Good morning. Good morning Njoroge, kwera atĩa rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno horo waku. Nĩ kwega mũno, harĩa ndĩreona nĩ hega, hena thayũ, nĩ harore, nĩ hagitĩre, na nĩ hamenyerere nĩ mwene nyaga. Na niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Nĩguo. Kũrĩa rũgongo rwa gwitũ nĩ kwega. Na ona kĩanda rĩ, kĩanda gitũ gĩkĩ thayũ. Kĩanda kĩna thayũ, ndũĩ rũgongo rwagĩra ona kĩanda gĩkagĩra. Na ithuĩ nĩ tuohĩgire na tũgĩikara ta wangwana, tũtithũkagia maĩ rũgongo. Aca. Nĩ ũndũ wa kĩanda. Nĩ kũrĩ andũ marĩaganu, mathiĩ na kũu rũĩ rũgongo. Makamĩa na kũu rũgongo, maĩ magathũkĩra kĩanda. Rĩu ithuĩ maĩ tũrekaga mahĩtũke marĩ ome, tũgatahia ma kũnyua, kĩanda makagunĩka. Ũguo gĩtwe ti kiunjuge. Gĩtwe nĩ sawa, gĩtwe nĩ sawa. Asante. Na nĩrakĩnjĩria nĩrenda gavana wa Kiambu gwĩtwo Kamũnĩ wa Matangi arore mĩgũnda, arore barabara cia na hau kĩanda. Na hau kĩanda kũrorwo. Arore kĩanda kĩu na no ekũrora, mũthuri ũcio nĩ aiguaga na nĩ ekaga ũrĩa andũ marenda, arĩa aingĩ. Ũrĩa mũingĩ ũreka atĩa? Ũrenda. Mũthuri ũcio agĩthĩka mũno rũcinĩ, gavana wa Kiambu Kamũnĩ wa Matangi nĩ mũkĩritana mũno ta ithuĩ, yokĩraga kenda. Watirĩ mwe ndanacemania na ngeciria nĩwe wathi wĩra rũcinĩ rũu rwa tene. Atongoria tũkĩraga tene. Otherwise God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega ithuĩ tũcenjagia. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Ngenagio nĩ andũ arĩa matarĩ Agĩkũyũ tondũ mamenya Ngai nĩ mwega. Ũigua acokio nake. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Mũrĩega andũ a nyũmba. Na nĩ wega kũmenya rĩrĩ rũthiomi rũngĩ, kũmenya ciugo igĩrĩ ithatũ inya cia kabira ĩngĩ. Kaũndũ kau nĩ kega mũno, gateithagia tũkanyitana hamwe. Ngeithi nyingĩ mũno ngũrehere kuma kũrĩa Olmagogo, kũrĩa Kinangofu, kũrĩa twari ũhiki wa Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩekireka nĩ gũtũ represent. Nĩguo. Na nĩ ndakũgwetire kiugo rĩo njĩra. By the way rĩ, Njoroge rĩ, nĩ kwenda ũkanjĩra kũrĩ ũrĩ. Tondũ nĩ njokete kuua mũrigo mũritũ mũno wa kũũrio wĩkũ. Na ndũnjĩrĩte. Nĩguo. Either wĩrage gavana kana ũkera andũ akwa kũrĩa ũrĩ. Ta rĩu kũu ndoririo nĩ makiri na makiri ma andũ. Kweha. So rĩu ngarigo ngũmereko. Rĩu ndũngĩ wata kũhenania. Na niĩ ndihenanagia. Koguo ũkeraga mbugi yakwa. Mahali huko. Sawa. Niĩ ndĩ na maũndũ merĩ. Ndĩ na maũndũ merĩ. Wa mbere ndĩ na kariboti gaku kuma kwĩ Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Nĩ kega thengio. Wa kerĩ ndĩ na ngeithi ciaku kuma kũrĩa Kambũrũ, icio gũkũnengera twakinyĩra ihinda rĩa twarĩkia kũmuramura. Ngeithi cia andũ a kũrĩa Kambũrũ PCA nĩkuo ndĩratindire mũthenya wa ira. Thengio mũno ngamũkĩra ngeithi icio na ndikĩrĩ na ũru rũcinĩ. Nĩguo. Ndakĩona nawe uko sawa. Niko sawa. Nyandarũa nĩ kurĩte? Nĩ kuru. Bũrũri ũcio nĩ mũthaka. Bũrũri ũcio nĩ green. No na kũu mũrũngarũ. Mũrũngarũ ndĩkũĩ. Handũ harũngarũ ũguo takĩrĩa kamera ĩno. Nĩ biũ. Kata nĩ gũthaka. Nyandarũa nĩ kwega. Nĩweroragĩra mũtambũrũko wa Nyandarũa wa irĩma cia Nyandarũa. Nĩweroragĩra wega. Wega biũ. Kũndũ kũu gũtirĩ ng'aragu nĩ kũrĩmagwo. No korwo no kũrĩmwo twĩgũtuĩka gwa kũrĩma. Andũ maikare kũrĩa taũni-inĩ. Bũrũri no wagĩre makĩria. Tukwarĩrĩria icio tukĩrora marĩa mekĩrirwo ngathĩti-inĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩrehete warĩ mwarĩ bũrũri-inĩ wothe nĩ ũhoro wĩgiĩ kuongererwo kwa magoti kana ũrĩa thirikari irendekithia gũcaria mbeca. Nĩ thirikari no nginya ĩcarie mbeca. Njĩra ĩrĩa ĩracaria rĩ, Akenya nĩ maregete makĩria marutaga wĩra kwa mũingĩ kana arĩa marutaga tũngĩmeta public service. Ta rĩu Daily Nation aratwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ igoti rĩa maguta nĩ rĩkuongererwo. Thaa ici igoti rĩa maguta rĩkoragwo rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100. No hena mendekithia thĩinĩ wa watho ũrĩa ũhotithagia thirikari kũngania mbeca nĩguo wa finance bill atĩ igoti rĩa maguta rĩkinye 16%. Ũguo nona nĩ ta kũhũrwo maita merĩ, rĩongererwo maita merĩ tondũ thaa ici rĩ 8%. Rĩu andũ a ngari cia matatũ makauga muongerera igoti rĩa maguta na ithuĩ tuongerere tigiti. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkĩhatĩrĩirie thirikari na ũgagĩtumũra ndereti nene mũno tondũ nĩ ũndũ ũkũhutia maica maitũ kana ũtũũro witũ ĩmwe kwa ĩmwe. Ũndũ ta ũyũ nĩ wageretie kũrehwo hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta, ũkĩhũranwo naguo ũkĩreganwo naguo biũ. Rĩu kaĩ nĩ ũrageria gũcokio hĩndĩ ĩno ya President William Ruto, nĩ tũgũkĩigua marenda atĩa kana nĩ megũtwarithia na mbere kana matikũtwarithia na mbere. No umane atĩrĩrĩ, maguta mangĩongererwo Njoroge nginya na ciringi 1 rĩ, maica nĩ mathiaga igũrũ.
kwanja uririkane riu thaa ici kuga ni kuongerera kindu kingi extra no ucio ni guturacokia ciana thukuru kimia giki ni kio gucokia ciana thukuru maracoka second term na nirona ngathiti yandikite hau iguru ugitare uritu wa muturire ungihitia ongererwo na nona ni haturorete maisha ni mekurituhira aciari muno undu ucio ngi ni aruti wira muingi marauga atiriri 3% ino rerirwo mundu ariria ngago cia nyumba ri matiramiendao ti akenu niyo mundu ni kwibangire mundu ebange no horo wa nyumba rihwo wega rihwo we wibange kuri uguikara uratinda ugiakirwo niki riu ndiroria atiriri na giki nikio ringenda kuria nginya na tungena PS wa miako kana andu acio maraketa fanio horo uyu na thirikari ni atiriri mundu othe ni kuheo nyumba wale go 3% are you entitled to a house ni wagirwo kurwo kinengerwo nyumba ni ufatie tondu urakirengwo niki warengwo kana tukirwo ni toria gukiria NHIF guti mundu ngenda kurwara ati nigetha woneke ni urarengirwo ni urahuthirie kandi yako NHIF no ino ya housing ri iguthia atia kiama kia kana ngwataniro ya ciama cia aruti wira a muingi marauga atiriri undu uyu ndwagirwo kurwo uri o nginya wagirwo kurwo wa mwiyenderi voluntary Njoroge wa Githinji wiyendere no ndukero no nginya kuratuika atiriri thaa ici igoti mundu arengagwo 48% kana tuge 46% ndio wa 30 plus 16 ugicoka wongererwo another 6% kana 3% cirongerereka gukoro mushara waku othe ni makiria ya nuthu urathie na thirikari na no ria maisha me maritu no ningi coke urengwo ukigura mutu na ukigura irio ciothe huthagira na urarengwo niguo the standard iratwira 52% ya mushara waku urithia magoti ni ma thirikari ni koro ndorio ikone ni ndirorio ni ngiuga ndihwo menya kuria ngoikara dige gwakirwo tondu riri ona nyumba ici urakirwo ri no ugite ati ukienda gwikara nyumba hana ugu na iuria we yakeire tondu kwi mundu giakite yake na iuria urorete kuritaya iuria utigitie hanini aritaya no wogire ithu othe twenda gwikara mafurati-ini ugiko wena you comfortable yuri wa ndwara hana niki ngaikareho urani force niki kunjakira arafu menya wira wa thirikari no wikara ugithamaga taru nona ni utwarirwo Rodua ni utwarirwo Lamu ni utwarirwo Mombasa ni utwarirwo Kuna nyumba yo guikara atia niki kiratuma unjakira nyumba kia hinya tago ndi mu borithi ndaikaraga station imwe agoro ni mwarimu ndaikaraga station imwe toturaria makiri andu marutaira kwa thirikari ni mundu wa guthama wa mwakira na wa mwira ningi ona uyu ona mundu wa muingi wa thirikari ri niki kiratuma mwira ati guikara nyumba hano agikoti yo mukenagia tigwendaga kiuria kiega tondu mundu ni endaga Njoroge uri arenda guikara tondu mundu ni mundu he undu wendete wita Njoroge he undu nyendete ndita Kamau ni ndauga atiriri ndirenda gwakirwo haya iyo ngicoka ningi ukorwo atiriri Kamau irio rebangite ni mundu thene ko ebangite ngenda guikara kuna ngenda guikara nyumba hana na kana ndikwenda gwaka mundu ni arihwo ebange uria gwika atia ha guikara kwi mundu ugaga atiriri ni ndicawa guo ndi ona ko turaigire kaka gwitu gicagi ona ko mbeca mundu aracevirwo kanengerwo ni ona ona kabaga igai ati korwo ni mbeca cia kuganengerwo cikamanjika wibange uria geka nacio wathi kunjakira nyumba nu wakura thina wakwa ni kuria ndiraikara arafu kiuria Kamau ukurengwo kahinda kaigana atia ukurengwo kahinda kaigana atia ni toro waku wothe haya taru we gwaji kurengwo thaa ici ugatiga kurengwo 2065 utigeti miaka 15 ukinye igana tauno na kata geje kurengwo kata ekurengwo 70 years tugucokereria na maria we tugukorwo na riri tukona ndagitari Elizabeth Njani tugukorwo tukiaria uhoro wa gucokia ciana thukuru na maundu maria ciari mageragira na ciana na ni twina kiruga wa thuku MCA wa kuma kuria Shiga Uthaya Nyeri tukiaria maria mekuo bururi-ini mwiroreri no aranirie na ithu namba itu SMS ni 22488 kabisa
ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania thireke nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinashara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Ngwatanĩro itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia aruti wĩra a mũingĩ nĩ cireganĩte na mũbango wa thirikari wa kuongerera magoti cikiuga atĩ ũyũ nĩ mũrigo a Kenya matangĩhotana naguo. Atongoria a ngwatanĩro ici maugĩte atĩ nĩ mekũgeria kũiguithia mbunge ĩrũnde mendekithia ma magoti merũ marĩa marĩ budget-inĩ ya mwaka ũkĩte wa thirikari, na yona yarega kũmathikĩrĩria aruti wĩra a thirikari nĩ mekũiga mĩrothi nginyagia rĩrĩa makaiguo. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura. Ngwatanĩro inyanya cia kũhũranĩra ihoto cia aruti a wĩra a thirikari na kayũ kamwe ciugĩte atĩ mũbango wa thirikari wa kuongerera magoti ma aruti a wĩra ayo nĩguo ĩhote kũimbaimbia mũhuko wa mbeca cia gũkinyanĩria mĩtaratara ĩtiganĩte warekwo ũthiĩ na mbere, kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũharagania mĩtũrĩre ya Akenya. The tax authorities continue to overburden the workers in the public sector whose salaries are deducted at source while doing very little to net those employed in the private sector. Workers of public sector, unite, for you have nothing to lose but your chains. The overtaxation by the Kenya Kwanza government has now reached a boiling point. Bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, thirikari ĩna mendekithia matiganĩte ma kuongerera maruta na magoti, gũkinyanĩria mathabu mayo ma mbeca cia mahũthĩro, marĩa nĩ hamwe na nyongerera ya maruta ma NSSF kũrĩ andĩkwo na andĩkani, iruta rĩerũ rĩa ũikaro na kwambatĩrio kwa igoti rĩarĩa marĩhagwo makĩria ma ciringi 500,000 o mweri. Our members don't want that housing levy. Is it that the government wants to borrow from workers? Because our members have calculated and they are saying that contribution is not going to help them. I want to say now, is the government going also to review a 3% rule? Because the pay slips of our members have now gone below a 3rd rule. When deductions are put without any consultations, it is clear the robbery. Now it's at 52%. What will make it not go 70% next year? What will make it not to go to 80% in 2025? And what will make it not to be that we can work for free because the country is broke and we are patriots of the country? And therefore we are demanding the government that try everything else but try not to raid the pay slip of workers because it is non-negotiable, it can't be allowed, and it can't go without being pushed back with the unity and with the strongest strike of labor that you've never seen before. Ngwatanĩro ici cirenda mbunge gũithie mendekithia ma magoti na maruta maya na cikanyitirĩra atĩ thirikari ĩngĩgakorwo na mũbango wa kuongerera magoti ĩgatigĩrĩra nĩ yathikĩrĩria mũgambo wa Akenya na njĩra ĩgwete. This government is there to oppress the hustlers because even where the law provides expressly that an employer is supposed to support a worker, this government is now turning against the workers and is putting the burden of responsibility that is supposed to be on the employer, on the employee. And if they are going to raid our pay slips, then we are going to do the necessary. We are going to come together and we will ensure that we are going to use the only language that they listen to. And that is withdrawal of our services. All the public sector unions, with a petition to the parliament, will march and proceed to the parliament to give a petition that the parliament should stand with workers and ensure that these unnecessary taxes are not put on to our pay slips. It is until when the parliament does not do their job that we will now proceed on industrial action. Ngwatanĩro ici cirauga atĩ kĩrĩa thirikari yagĩrĩire gwĩka rĩu nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kuongerera mĩcara ya aruti wĩra ayo arĩa nĩ hamwe na arutani na arigitani arĩa matũirio nĩ ciĩranĩro cia mĩcara mĩega na kwagĩrithĩrio rĩera rĩa ũtungata wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
ni wega muno wa Weru wa Nyambura. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki ni okirire ateti aria maraingiria uteti frigisheni-ini ya guthikuria miri mutino wa Shakahola akiwa ati gicigo kiu kiri moko-ini ma uthuthuria wa borithi na gutire ubatie guthoga uthuthuria uria uratafanirio kuo. Akiaria kaunti-ini ya Meru thutha wa igongona ria mitha, Kindiki augite ikereka riake ria mihango ya guthikuria miri makiria kuma mutitini ucio rigacokereria muthenya wa rucio ta uria mwandiki wa mohoro guto Julius Kareithi wa Munene aratariria. Thutha wa mbukirira kwerekerio kuri thirikari frigisheni-ini ya guthikuria miri ria ikoretwo igitwarithio na mbere mutitini wa Shakahola, Minister wa ugitiri Kithure Kindiki ni eyumiritie gutetera thirikari akiuga ndiri na muoroto wa kuma nyumba cia ihoero wiathi wacio indi irio na uigiririkia wa gutigirira ati muingi ndunatebebio ni turia nime aria mehumbite rua rwa ng'ondu na kwihithania ndini-ini. Awamu ya pili ya ufukuaji wa maiti katika ule msitu. The experts are telling us we have more graves in that forest. Akiaria thutha wa igongona ria mitha kanitha-ini wa Mutheru Joseph Benedict Kontelego mwena wa Imenti ya gatagati kaunti-ini ya Meru, Kindiki ni okirire ateti aria maraingiria uteti mihango-ini ino akiuga gicigo kiu kwa ihinda riri kiri rungu rwa uthuthuria wa maabitha a borithi na uguo hari bata wao kuheo kanya ga kuruta wira hatari mihinga. We are going to go after those criminals, each one of them, and we will make sure that we visit on them the most painful punishment ever found in our law books. Kindiki augite aria makunyitwo na mahitia ni magutacokirio makinya maruru ma watho. Na wale viongozi wengine wanaenda kufanya siasa hapo, that is a security operation zone. Keep off unless you have something you want to go do there. Minister uyu arauga gutiri undu thirikari irahithira nyumba cia mohoro indi ndingitikiria cioe mbica iria itari muthingi-ini wa wiyathi mawatho na mitaratara ya umemerekia. Ile kazi iko pale ni kazi ambaye ni ya kisheria, na kuna picha zingine hatuwezi kuruhusu zipigwe kwa sababu ya kanuni za kisheria. Indi ndingitikiria cioe mbica iria itari muthingi-ini wa wiyathi mawatho na mitaratara ya umemerekia. Mundu umwe ni ahonoketio muthi mutito-ini wa Shakahola riri thirikari ithiete na mbere na gwethana na aria mahatiriirio ni witikio tari miri. Makosa ambayo serikali itaendelea kurekebisha ni makanisa machache ama viongozi wachache wanaotumia dini, wanaotumia maandiko matakatifu kudhulumu, kuangamiza na kuadhiri wananchi. Muthenya wa keri nirio thirikari igacokereria ikereka ria keri ya mihango ya guthikuria miri mutito-ini wa Shakahola. Reportera Inoro TV, Gitago Julius Kareithi wa Munene. Ni acokereirie utungata kanitha-ini wake wa New Life Prayer Center Mavueni kaunti-ini ya Kilifi thutha wake kurekio na bodi ni igoti ria Shanzu. Rucini rwa muthenya wa kiumia niguo muthenya wa ira etikia mararokete na makora maabitha borithi marangire kanitha uyu no na makagirio kuingira o nginyagia riria Odero arekinyirie na mawakiri ake aria marokirire thirikari makiuga ati ni meguthitanga kurihwo hathara iria yumanite na kanitha uyu gukorwo uhingitwo mugaru na watho. Arumiriri ya kanitha wa New Life Prayer Center Mavueni kaunti-ini ya Kilifi mekinyitie kanitha-ini uyu na gutari kurathereruka rucini rwa muthenya wa kiumia no magatungwo ni maabitha a borithi aria mamarigiriirie kuingira. Kuringana na maabitha aya a borithi mokite gukinyirania watho wa kuiga kanitha uyu wi muhinge, undu uria ukireirwo ni mawakiri ya muhunjia Ezekiel Odero makiuga matire na marua ma kuonania kuria watho uyu umite. Kuzuia hii gate kwanza ni makosa makubwa sana, kwa sababu hata ile oda ambao walikuwa wanasema ya kufunga kanisa, oda ya kufunga kanisa hailetwi na mdomo. Kanisa huwa ifungwi na mdomo, kwa sababu mdomo ungekuwa kifuli tungekuwa shafunga vitu vingi sana. Tumefika hapa asubuhi na tumemweleza bwana OCPD na yuko hapa nyuma. Wapi karatasi ama oda yoyote ambayo uko nayo mkononi ya kuonyesha kuwa hapa hivi leo hakuna shughuli inaendelea?
Mawakiri aya mahinyiririe ati gigatiba ni kihoto kia Odero na arumiriri yake kungana na kuhoya hamwe guko makiruta mukana wa guthitanga kuriho hathara iria yumanite na gukorwo kanitha uyu hamwe na maundu maguo marugamite kwa ihinda ria makiria makiumia kimwe. Rights za mtu, individual rights, fundamental rights za kuomba, za kukutana, za kuja pamoja, za kuabudu ni right ambazo zimepewa na constitution kabisa. Ukiweza kutaka kuzitoa lazima uende mahakama na mahakama ikupatie barua. Lazima uende kotini. In these buildings there are more than 15 different entities that they have completely paralyzed. We will hold the government to account. Mawakiri aya macokete gutongoria Odero na arumiriri yake kuingira kanitha-ini uyu thutha wa borithi kuregeria murugamo wao. Thutha ucio muhunjia Ezekiel Odero akagia na ihinda ria guthie na mbere na gutongoria mahoya ma muthenya wa kiumia. Kanitha uyu wa New Life Prayer Center hamwe na maundu maguo mothe ukoretwo uhingitwo kuma Jumaine ya kiumia kihituku. Ngiribotera Inooro TV retondekwa ni Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui Mwangi wa ripoti yako na ndio tutabakiria tugicokeria nigo kumenyithia ciigie uhoro wa ati munini wa president Rigathi wa Gachagua nĩacakaĩte na family ya mutigaire mukami wa Kimathi na tukumenyithia maria marakihanikire kuria kwa mwena wa Jabini muthenya wa ira twacokeria tutabakiria. Jitagwo Helen Kigia wa Mwangi kwegwatira rwimbo ruru tasikiza yako hihinya *811 *280# ririkana Inooro ni mucio wa aini othe. Ndari karo gatuhu mawira ni maite arutini ga maraga kindu kia mbere kindu gitagwo passion undu ucio kuro withiini wa netafarira ya uhuthiri wa ugi wa mwanya heke mikoto tukanagia shikaiba shigatwika ta mugate calibration ni kuiganania macini weigirira kilo 10 egothima kilo 10 uthunduri wa mitambo ya kiriu guthondeka mushumariri no nginya tugwambie tugerie wire drawing machine utaratara wa guthondeka itangi wanjagia na kasino na gas igacoka igagikirwo heho nigetha yume wonjoria na uthunduri o muthenya wa mwambiririo thutha wa mohoro ma thaa 3. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithio. Munini wa president Rigathi Gachagua niacakaite na family ya mutigaire njamba ya wiyathi mukami wa Kimathi. Gachagua uria waritie ari Jabini county ya Nyandarua igongoni ria gucakaya na family no augite thirikari ni gutumura ndereti ya gutangikira mabata ma njamba cia mau makiria gutigirira ati aria matari na gatiri ni megwatira handu. Wajiko wa Kimani no mwandiki wa mohoro na no horo cio makiria. Munini wa president Rigathi Gachagua nyititwo geni ni family ya Dedan Kimathi mwena wa Jabini Kinangop county ya Nyandarua igongona-ini ria kuririkana mutigaire mukami Kimathi uria wakuire muthenya wa gatano kiumia giki. Munini wa president ugite ni agutumura weru ndereti ya guthurima kiria gitumaga matigari ma njamba cia wiyathi iture ikayaga ni migunda na gwetha njira cia kumahe uikaro mweru kiraniro kiria matuire mereirwo. Kifo cha mama ni chanzo mzuri ya sisi kuanza hiyo mjadala. Tuulizane mashamba ilikuwa imetengwa ya Mau ilienda wapi? Ilichukuliwa na nani na kwa nini? Na ni haki gani wale walichukua wachukue na wale ambaye walipigana wakose? Kwa hivyo hiyo ni mambo tutakuwa tukijadiliana tukienda mbele. Hamwe na uguo ni anyitete ugeni andu a ikiro ciothe mathiko-ini ma mukami makiria aria mahutanirie na bara ya kuhamurithia Nyakeru. Tumetaka kualika viongozi wote wale walipigania uhuru, wale walikuwa wanashikana na mzungu kunyanyasa Mau,
wakipata nafasi wakuje, hata ndio tuwaone. Sababu ni mzuri tuonane, sababu tunasindikisha huyo mama. Hao walikuwa wanapigania uhuru, wale walikuwa pande ya mzungu wakizuia. Kuna wengine walikuwa ni watu, na hiyo watu hawezi isha, walikuwa naitwa komerera. Hii ni ile watu ya kujificha tu, risasi ikipita wanaamuka. Jaba imwe cia wiyathi irahinyiriria mathiko ma Mukami magatafanio na iteo cia gibũrũri na gũkamba gũtafanio mahoya kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, gũkũ makiririkania munini wa president kũhingia kĩranĩro gĩake gĩa kũgĩa gĩathĩ nao. Mpaka wakati tulipoanza kutafuta haki zetu, tunakubali sana. Juzi tu Deputy President Gachagua alizungumza vizuri sana juu yetu. Alisema ataita Githu wa Kahengeri na wenzake wakuja wazungumze mambo ya kuwasaidia watu waliopigania uhuru. Bado tunangoja, na sisi tuna mambo yale ambayo ni tayari kumpa yeye na serikali aliyoko ndani yake waweze kuwafanyia wale wanaoweza watu wa Mau Mau. Mathiko ma Mukami matanyitwo gũtafanio mũthenya wa Jumamothi. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Wega muno Wanjiku wa Kimani ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri guo ni kwa mohoro mangi kwa mamukira wona cianda thaa 3 cia rucini. Steven Githenya wa Kamunega ithika muno Purity Hambo mundu gwitwo Samdesh Sketa na Joe Modia ndakuona uraiga wa Ngai arathimira moko maitu. Asante sana bro. Favor Mkenya wikuria kundu gwitagwo atia wajira ni gwitagwo atia mai mahi uraiga kwi Inoro ni eho tanire muso maishi ithika Gladys Nyambura ithika Racha Josega ithika na mundu gwitwo Saimo wa thitima thika Bethi Thuo wa Special mundu gwitwo Saimo Gashurwara-ini na Gita wa Monye na Teri wa Ithiraga ithika muno urajira wikuria kundu gwitagwo Kamba twi hamwe muno. Haya mundu gwitwo Kiti wa Gatanga ithika urajira warahurira andu othe akuria Gatanga Massive na wagweta Gatanga ndarika na nginya Jerry wa Gatash na mundu gwitwo Timo wa Esther na kama wa Esther geithika inyuothe na mugeithire Jerry wa Gatash ndarika na ndo Gatanga ni undu wa mundu cio gwitwo Kit wa Gatanga arajira ndimwarahurira andu othe akuigwende Gatangi mwenyewe Jambi. Haya geithika mwenyewe Jambi geithika. Haya Gicukimbe kigeithika muno urajira tugie na muthenya mwega onawe otoho ugie na muthenya mwega. Ingithie haria handu he gwitwo Kawaru ni gukora mundu gwitwo Lawrence wa Kutu sira ni mukenu tondu ira kurana mibira iri ni kwenda mubira wa Manchester United magithaka na West Ham na ni kwenda mubira wa Arsenal magithaka na Newcastle. Ugigwa ni mukenu no amenya no amwe no riku. Haya mundu gwitwo Gacoka ni muthigari haria kana haha uguo ndio gitoka Sarani geithika muno muthigari Gacoka na ungethirie Recho Kimotho the gospel musician na muretukanagio ni nyimbo ciake muno mundu gwitwo Gacoka. Haya Gideon Njara Giceka na Anko Nyahururu kuria Njororoko geithika na geithike o ringi mundu gwitwo Sami Jago wa Ndiguro turai naye kuria kanitha-ini wa Neema PCA kuria kuritagwo Kabru geithika na ungeithirie akristiano acio matongoretie mutungatiri wa gwitwo Reverend Gashigiri na mutumia yake Mrs Munyiri. Wasalimie sana na akristiano wega muno kanitha wa Neema kuria Kamburu Parish kanitha wa PCA na ndirakenire muno ndironie muri andu atugi na andu wega muno kama una maranjira ona waro kamuthenya waru cio ngeithi cito ciothe ucikinyie na guoko icio ni cia kuma kuri akristiano a PCEA ya kuria Kamburu Parish Elder Grace anaria menye andu ingi muno na maraji ona guri urorio eko Kamau ni akimera umuthe mutiko kinjuri kuri ari eko goyo sana ni kawa ira ithigo cokia ni ndiamenyaga wiko goyo ni ndamukira ngeithi icio ciothe na andu acio ni aitu ni tumendete na hau we kanitha-ini ucio ri no ikihiga rikinye kwa referee Nyamuthanga Kamburu uyu ikihiga ri no rigwe mucie kwao Nyamuthanga ni ngwigua ngienda gucera miena yo ni ndakwirite na nginya kundu gwitagwo Marige ni ngwigua ngoro yakwa ikienda gucera na kuu niguo one day asante mundu gwitwo Joe bypass ri ni aratugethia rucini na akagwa ni akenire ni muthenya wa Jumamothi twacemania nake kuri uhiki-ini wa Ng'ang'a wa Njoroge wa Inoro FM na Inoro TV tumwitaga Muthunduri arauga you guys are wonderful and asanteni for
coming. You left Royal Media Services at another level. Congratulations. Twari hakwe ithuothe ona munene wito wa moyo wari kuo. Twari na Wanjiku wa Gitonga, munene wa Inoro FM, Benjamin Wangari. Ndo nginya ndathikire miari ya Benjamin Wangari. Ndarumireire. No ekire wega thengio muno. Twari andu ingi na uhoro ucio no waukire wega na andu aitura ni makenire. Riu arakenjira mundu gitojo wa bypass akajira ira Njoroge, we missed him a lot. Ndakama kene tugucamania. Na togo ndakwira ukeraga mbugi yakwa kuria uri nigetha makanjira torio ni andu ngahota kumera kuria uri tondu kiuria kiu ni njuragio muno eko Njoroge umutigire ko nigetha ngahota gwicokia ngakiuga kuria ukiria akwa wina nyuki akorwo kindly ukani briefaga nigetha ndorio ni muingiri ngahota kumera kuria uri tondu ni ndie ndakwaria maheni. Fair enough. Ndingimera wikuna na rigitikuore kana tigo Njoroge. He mundu witagwo Nixon Mburu, Sir Nixon etagwo Sir Nixon Mburu wa Ndugire, ndona aikia message njega muno tikunegena aranegena ni ariga kunegena yo muthi tikunegena no arauga atiriri agiko ni tukurengwo magoti ri hatire na thina no tukirengagwo ri micara ya be ongererwo nigetha makione gia kurenga ni murenda guturenga ici cia gwaka nyumba sawa rengai ni murenda kuongerera maguta sawa ongererai ni murenda kurenga cia ni NSSF ni murenda o magoti mau mothe mukire mutanamba kurenga ri tambe muongerere na wona muongerera ri tutikona thina wa kurengwo no muogwa murenge gaka kanini tutigeirio ri ni mukoro mugituhitiria maoni macio ti makamau akang'ethe ni ndemugiria kuheana maoni makwa ni maoni ma mwiroreri ogwitwo Sir Nixon Mburu wa Ndugire kuma kuria Kindaruma na ndamathikiriria ri ndaigwa heno ndu aranjira. Haya iyo nginingatha tuthie magatheti-ini ri ni ya Mr Jargon aranjira atiriri ngugeithie ndageithika na agacoka koigaru matiacoka cukuru na arauga rucini ri ni rwa muiga wega no na rucini rumuigete wega muno makiria na akaigwa ari mundu mukenu hindi o marari rutha. Governor waku etagwo atia wakwa Nyugicagi? Dr Paul Wamatangi. Dr. Paul Kimani Wamatangi. That's my governor. Yes. Dr. Paul Kimani Wamatangi ndari na uru online. Wow. Thaici online. No ngeda kumuona rucine. Tene ruma ite anajua tuko wira. Ni atugeithia na ni aragitwirorera na ni mutongoria witu amana muna gani. Hiyo umesema kweli. Wacha nimalize na ya mtu anaitwa MC Kameli wa St Mary's. Ako tuned pia kule akonyo na mundu gwitwo Wandura wa kuria Kage Mai Wandura arajira ngogo ya irari ni amukenia yari akuria ni arakenire na mundu gwitwo egwitwo Maina wa Mugeka ari kuria Kamuru ndari aga gutwirorera na gututumira message geitheka muno Maina wa Mugeka we Kamuru na thengio muno uri gituge kia rucini na gituge kia ngogoyo niguo yes Njoroge gucia tabatu ikire tugicokereria ri turore maria mari ngathiti-ini itiwega uguo uhoro ucio ni uhoro mwega ni ucirete tukura maria mega na ni ngathiti cigana twina ngathiti igire twina ngathiti ya Daily Nation na ngathiti ya The Standard no heno ngana ni tarore handikite ha iyo guthoma tu nduka karugano tukamwe kayo tondu wa time ni regaga muno no back page ya Business Daily iroiga atiriri ciugo ciaririo ni mundu mwaku mabũrũri wa Austria kana ticio nicio most people andu aingi do not really want freedom matiendete wiyathi because tondu wiyathi freedom involves responsibility wiyathi ni ukaga na wigiririki and most people are frightened of responsibility na ndege mona wigiririki ukite o makorire makora meguo yocio. Those are very very powerful words. Etagwo Sigmund Freud. He's an Australian neurologist. Atirige matiendete wiyathi na drama ni wiyathi freedom ya gwika uria mundu arenda tondu ni ri garama na yukana na wigiririki na ti andu ngimendete wigiririki kana garama iria ciukanagia na wiyathi twikire tugicokereria na maria mari ngathiti-ini. Good morning. Ni horo mwega. Good morning.
thought Kenyan cops got swag. The offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru guru? Guru guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487*3#. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Cuma ya thiini ndikiragwo ihindi ria muthirimo, ihindi rina kironda, no nginya kironda kiambe kihone. Ritwa riaku koguo we mwina maya no nginya ngumumburania be othe ri no nginya weterere ciare ria keri na ria gatatu ng'ombe ngiciara rita ria gatatu na eko production yo ndiragukenia ri iyo no nginya umieherie. Tuko pamoja maishani tuinuane. Tuko pamoja maishani tuinuane. Good morning. Yes, good morning Njoroge. Yotie na udu rucine. Uhoro cio wa Nyandarua no uraguthumbura? Tondu riri. Bururi ucio korone ni dorio ka korone ni bangaga. Ikone ni bangaga maundu ma bururi uyu. Ingiuga andu moime kuria migunda-ini. Na ndenda kuga oria mari kuga. Ndenda kuga ndi wa Kenya Kwanza kana Azimio ni sawa. Atire thina. Riu ndena coko ndito. Riu ndena coko ndito. Kuria gwa kuri mandu moime. Kuri muo. Tuikare kuria gutagirimwo. Nigetha bururi ucio wothe ri tuigirira akorwo ni mboga kuma Kinari tugathie na mboga nginya Murungaru tuigirira akorwo ni karati akorwo ni minji akorwo ni kina na tutingihota no ru tugo mundu na gakuota gake ri kuria turathukangia ni kuingi na arafu no tuote gukorwo nginya tukirima uria kwagiriire professionally kurima uria ako ni kindu kimwe gikarimo no na mabururi ma Ruraya wonaga akorwo ni corn ciragethwo nginya na matinga urarima kindu kuma Nairobi nginya Thika kindu kimwe rukuria gwito ri tukuota tunuthu eka igiri yatukanitio minji mboga oria turiaga no oria thio gakora githari gitu mutukani ucio wa irio no gwa mugunda wana no korwo andu no mamenye kuria meguikara na tuikare kuria kumu kuria guo rugongo ri turime taruku turariri urakinya Thika-ina ina ni mai na guku thi nona ndika ni kugitwa gitindiri kana gutombo gitomboya ona handu rakinyo gukaigwa handu hau arauga ati ungihekira mboga uhekire waru uhekire minji uhekire thukuma nyeni ngiuma igana guoko kuu gwaku na he undu ngiharauga waka no wathukia nyumba uti nyumba ngikara hau njega farafara una mogwe cia kuore no irigia mai baita ni ndamenye kira gituma ona Nyandarua kwage bara ni mai ni maingi muno kuu muno taru ona ku twari uhiki bara yakitwo hwai nigetha
no anyita tuthie gatheti-ini tuikuruke na Naivasha tuikuruke girigiri tuikare kuo kuria rugongo ri kuria rugongo turime na tutingiara ruhi kuhoya muthungu irio ona ngoro ni kunyitana arimi manginyitana macari itinga rimwe macarie mathie magaikara mundu akarokaga rucini wira tari wathi kurima hwaini ukainuka na ti undu muritu ona tungithondeka scheme ni share twarima mboga twendie mboga cia milioni 200 turari andu igana turere andu 50 twathokoma bilioni imwe ona o mundu ngiri ciake 50 na tukuonio nginya gutarwo kurima wega no rurakora Kamau arimite mboga Njoroge arimite karati gakuota Kevo arimite miji thabai oi kuni kuri thabai by the way tobe tuthikathiti-ini thank you muno that's a very good idea na mumenya atiriri thino ti yanyu mweho thino ina ciana igoka kwa andu magaoka thino miaka 100 roka tutiga kama maundu tugiciria uhoro wa ithio twikuo ati no ithu hapana tuciria uhoro wa njiarwa ciukite ni andu magoka guikara atia nona mungiikara handu hamwe ona maendeleo ni mahuthaga agoro ni thitima mugutambirio hamwe agoro ni mai mugutambirio hamwe thibitari hau ona karamika hau bado tuthie gatheti-ini mukare uturo muthaka uturo mwega tari uri o hanini mukoraga mundu na gakuota tau Njoroge tungigana mugunda wa eka 500 gakuota ri nigetha thitima igukinyire we wi muico ri ikenge ciothe na wa icio ciothe ri nikio gia goro no rimwe handu hamwe ikurehwo hau ikugeithio hau ona mwikire solar ona mwikire wind energy noguo mieke ikoragwo imingi na miega na muturire huthaga ona muge mutikore ngo igoti ria nyumba mwina cio na tondu ne njue no nguingirirwo ri reke atiriri kwa meciria makwa ta mundu wambirwo ni Ngai Nyandarua yari ya kurimwo ndiari ya guikarwo utiari gwa guikarwo kwari gwa kurima tuthie gatheti ya Daily Nation tuigura turaiga tondu kuratuika atiriri maundu mamwe thirikari irendekithia budget ya mwaka uyu ikiharirio ni horo wa kuongerera igoti tondu iratuika thirikari ndiri na mbeca no nginya icarie mbeca kuma kuri andu undu umwe urendekithio ni horo wa kuongererwo kana gucokio VAT ya maguta tondu ni ambite karengwo igoka 8% ndu marenda kana thirikari ya Kenya Kwanza ni raiga no ike 16%. Na riu tugithie page 4 ri wona yathie 16% ni kuga yongererwo na maita meri andu aria manyua maguta muno ri ni andu aya ngari cia matatu okui wa muingi na andu acio matongoragio ni mundu witagwo Simon Kimutai na Wambugu wa Kanoru ndamuona nio matongoragia andu a matatu marauga muongerere maguta tuongerere fare na tuongerera fare ni tuongerera kira kiragia wananchi ingi tha ici ri ni thogora wa iguru wa muturire ungiongerera fare kana wongerera maguta mongagirira indo ici ciothe automatically ginya irio koguo no tuguthi na mbere na kurituhirwo ni uturo hindi ya wathani wa Uhuru ri ni kwendekithitio undu ta ucio no Uhuru akihurwo muno agithio muno ni amamuhurire to gatheti ne mandikite Uhuru riria ndekithitio horo cio ahurirwo muno ni Kimani wa Icung'wa na Ndindi Nyoro me kumuthia muno na makiuga tutingitikira VAT ya maguta ithie 16% tondu maica ni mekurituhira andu aitu riu kiratu ni giacenjiria kuguru gikuguru-ini kwa Ndindi gikuguru-ini kwa mundu gwitwo Icung'wa hindi yo Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharo augire we cannot afford to burden the people by imposing VAT on oil products. Ndio Ndindi Nyoro mheshimiwa MP wa kule kuritagwo Kiharo aigire tutingiota kana thirikari ndingi afford kuongerera akenya murigonge riu kiratu kimwe na wao hindi mahuraga Uhuru riu neo mekuo na marauga ati kuma mweri wa mugwanja niguo mwaka wa thirikari wa bagiriria mwaka wa kigina onogirwa mbeca nyingi ni ciko 1st July mwiharirie wa githinji munyitie muthiori tondu maguta ni makongererwo maica ni makarituha kuma mweri wa mugwanja bururi wa Kenya tindo cigoro ni magoti megoro tariu ungirehe kama ungithie kuria Saudi Arabia ugure maguta turehere onaguo no amagura oria wa magura makinya ri no nginya wongerere ciringi 78 ciringi 78 ri cithia to taxation I want to tell the house that excise duty is 15 shillings per litre naigua ciringi 15 igithia excise duty 18 shillings goes to the road maintenance levy fund ciringi 7 ithiagwe petroleum development fund petroleum development fund niki petroleum development fund katukuragia maguta maitu niki tuko tukidevelop pipeline toko ciria ku kwa ukinyaniria kiria uhoro wa maguta development
maguta ni ndingiragitwo tambia wa maguta ni developagwo maguta ma Kenya ni haya 2 shillings goes to kwena Petroleum Development Fund na Petroleum Levy Fund dicio nimo kuriha ciraga gwikirwo kindu kimwe niki nigetha ciongererwo maritwa na ciongererwo mbeca ni na mone gwa kuria. VAT is 12 shillings per every liter of petrol and 8 for every liter of diesel. Diesel ni arihagia ciringi 8 kana 8% VAT na nicio ciringi 8 hari ciringi 145 irio rihagira lita ya maguta ri na ngocia ni hindi ni gatene ciringi 78 cithiaga kuriha igoti. Yani maguta megoro taxi egoro ukira maguta gukira maguta mumenye okay ungithiugira ndagiongerera maguta Saudi Arabia marehe gukuna umakinye haria Mombasa no makoro maraima kendo ciringi 80 ucoka ongerera ingi 90 one koguo kira kirarihirwo guku ri kina goro kira gioka. Yes. No na mbeca cimareta te road maintenance ni mamaintaina gabara ici fara marima ndio ga farafara karake tororu kega muno karateithĩtie andũ haria gĩthũngũri kuma haria magomano kuma haria utanakinya kanja gĩa thieko gĩkahetagwo ndiriti wakaimirĩre haria kĩanda Sunrise nĩkũrwa Sunrise haria kĩanda kanyitane na farafara ĩno yakwa maiko gũthiĩ gũcoka Kĩrigiti ta makaru nĩkanjitie kũgĩa marima no na farafara ĩno ya kuma Magumu gũthiĩ Njabine ndamĩgerete ũthiĩ wambata mũno ruo tũthi kũrĩa tũrarĩ pare wĩna marima muno kai fare itakona maintenance levy fetro no tware ngwethi yako kana tecire ngago cia cithiaga ku tondu farafara ni ciagire riu marima aiko ikindu kiranogia andu ni uhoro wa mbeca ciao kurengwo na imugacoka mukona itiraruta wira ciagire kurengwo eke tuthi page 3 wa githinji tondu muruti wira wa muingi arauga ni akugoma uri utara wira gwa mwandiko ni thirikari no igwa macia mekurito pio kuma mweri wa mugwanja by the way wajigo save kedo kuma mweri wa mugwanja maisha ni maritu na nona ni hindi ya heho ni gukuritoha muruti wira wa thirikari arauga atiriri tigai nie kunenga mbia cia nyumba acha ni ngwibanga 3% ino ni mbia nyingi muno 3% ni kuga o hari ciringi 100 ciringi 3 igathie na thirikari igwakire niguo ndiroria atiriri na kiuria kini kiuria kieka korwo tikire atiriri waregwo ni thirikari waregwo ciringi 3 ni thirikari ri kana tuge hari igana ciringi 3 cia thirikari ni 3% ri ati nake mukwandiki akaongerera akaregwo 3 koguo waregwo 6% no is it guaranteed ati ni ukaheo nyumba mutu andiki araugire ambe aheo miaka iri ebange tondu nake nona ni undu wa mukora wa murenga 3% tarugo ko itu tugitua kurengwo ri wongereire chairman another 3% na nona mishahara le nora kwina mathina maingi uguo turi guku ithuothe kate mbeca imwe nyingi muno cikuma ku no menye ithu turarengwo ni we umwe no ati kurengwo we ararengwo citu ciothe mbeca icio ciothe thirikari ino yendekithĩtie kurenga andu ri mbia ciaku ciothe irio kurengwo ri thirikari iririaga 52% ya mbeca ciaku icoka wagura mutu 16% igathie wagura iria wagura sukari wagura 16% Kenya keritohire guikara nigo haha tirathie o bururi ni uritohire gutura is not right it is not maratukiria mathabu andu aya maretwo civil servants munene waretwo Charles Mukwaya akoiga atiriri muraturenga na mutiratuongerera tatu tugerego 52% yo kana na 52% tukoro ndurari ha thukuru ndurari ha githomo ndurari ha thibitari ati guti mundu kamau uroka gukwira ati kwina bill ya thibitari ati gukoragwo ati wekire tu ureciria no gya kuria na ha guikara no kindu ta githomo kindu ta thibitari tondu aiko kindu gitoretia andu kamaureke ngui thibitari ni murigo riu ri ndagitari uyu turari uhoro wake ri ena kiama giake gitagwo KMPDU ndagitari arauga atiriri arengwo 3% no arirenga mbia cigana ngiri 20 o mweri cia nyumba no wakura ndagitari nenda gwakirwo na thirikari no icoka nige kahe mundu house allowance besirira he house allowance siguthiko besirira he house allowance thirikari ndejakire nyumba good haya no arikana ni marongereire mbeca cia mundu heo mushara wa kuma 500 guthi na iguru ta Kevu 5% Kevin ona Joan ni mararutirwo 30% marathie 35% nona Joan na Kevu mundu wothe heo mushara wa kuma 500 guthi na iguru eko acio ne megwa kabururi uyo ndona Joan macamanitie na Kevu hau uguo a 500 net worth kwenda kuruta statement page 8 reke ngwe bururi ni tokoritoherwo
cukuru irahingũrwo kuma umuthi niguo na menye irahingũrwo rĩrĩ andũ maritũhĩirwo nĩ ũtũũro rĩrĩ maica me maritũ Kamau na no mũthenya kwa irahingũrwo mweri 9 rũciũ ti mweri 9 hĩndĩ ĩrĩa andũ mahũthĩrĩte na thikũ ici reke ngwĩre na nĩ ndirarĩrĩria handũ aingĩ ona nĩ ndirĩ oho mũcara ũgĩũka ũguo Kamau wagaya gũtirĩ kĩndũ kĩratigara mũcara ndũikaraga naguo thikũ ithatũ ũtathirĩte nĩ kũritũ rĩu tũreherwo marahingũra thukuru tamu ya kerĩ ĩrĩa megũthoma ciumia 14 ciumia 14 nĩ ta mĩeri 3 nĩ mĩeri 3 by the way tondũ magũthoma May yothe na June yothe ngũcia magacoka mid term kĩndũ ta tamu ĩgathira mweri 12 August koguo June 29 rĩ nĩguo magoka half term na nĩ thikũ igĩrĩ tu ona hatirĩ bata wa gũka thikũ igĩrĩ by then gũteanga fare taru mwana agĩkorwo athomera Maranda na kwao nĩ kũrĩa kwa mwarimũ Njago Kĩgumo kana rĩngĩ nĩ wa kũndũ ta kwa mũrithi wa Kang'ara for example mwana imĩte kĩna gũkũguo gwĩtagwo tuge Shimolatewa ahũthĩre mbeca cigana gũka na gũcoka na rĩngĩ nĩ gũcokio nĩ mũciari thikũ igĩrĩ nĩ hathara kaba ikare tu cukuru kana we mũciari ũthiĩ ũmuonera no coke handũ wa gũka nake kana ũmũtũmĩre kanyamũ rĩu tũrairwo atĩrĩrĩ wona mathoma nginya mweri 27 August mahinge macoke tamu ya gatatũ ndũ nĩ igeranio niyo meka kĩgeranio gĩa KCPE mageka kĩngĩ kĩretwo Kenya Primary School Education Assessment na mageka kĩgeranio gĩtagwo KCSE agĩkorwo andũ matũngĩte ruo nĩ arutani a thukuru wa junior secondary matirĩ mararĩhwo acha rĩu rĩ nĩ mekũrĩhwo TSC nĩ ĩrambeka macũnga mũhera ĩkauga ĩrarĩ mũtaratara-inĩ wa kũharĩria mbeca ciao na kũrĩ mweri ũyũ tũrĩ wetano rĩ TSC nĩ yaugire nĩrĩkĩtie kũharĩria ciringi 50,000 mĩcara ya andũ 35 na 550 arĩa marandĩkirwo koguo rĩu mishara yaone Dona Makera, we apologize for the delays that may have been occasioned by the late reporting of teachers to their stations or delayed submission of requisite documents. Niguo maraiga ati arimu ni maracererwo gukinya kuria matumwo wira ama magacererwo kuneana documents iria ciagirire. But either way kama ukiandika mundu ukiharia ati ni kwina junior secondary me grade 7 ni wetiguo grade 7 ni haraina meka mugwanja ya gubanga infrastructure. Yes. Haya ko apologize na ikone ni kuhoya muhera kana gucunga muhera ni njuga nduguma kirati gucunga muhera ni gucokia ngatho ni ngaiga I stand corrected and guided ni na ni ndi mwana waku ati ko apologize na gucunga muhera ni kuga gucokia ngatho muhera ni gukuhera gutire ngatho citagwo muhera na njaragia ruthumi rwa ndakoria maitwa akiaria koro ndakoria mami akiaria ruga ngene ngiaragia ndakoria akiaria gikuyu ona ngithiwira mundu ni wacunga muhera ndangiona gucokia ngatho ona ngoro language ni dynamic ni thia gicenjagia ri it may not make sense kwira mundu ati ndacunga muhera ni ndu wa ugatumura murira ngatheti hapana it may no korogwo ratwira niguo ratwira no korogwo ramini rona ndendo mihuthira ina context tondu kindu gothe gikihuthagirwo na context utware kaire tu ndetiga kwira ndacunga muhera niguo wangorira kahua is it making sense? It's not making sense. Kogwo rimwe no tuge maundu no wa mihuthira ina sentence ri is it making sense? Na niguo ndo apologize kuga watwara kaire tu kahua. I don't do that. Ni dota. Oh, how turi horo wa cukuru ri turi horo o cukuru ri aruha gucunga muhera gucunga muhera ni kuga tu ndio ngiri gucunga muhera ri ndakwira ati ni weka wega ai acha ritiraingirana ni ngatho ritiraingirana senators aito good morning marauga thirikari ithondeke mbeca kigina kia mwanya mbeca ikoyo ikaigwo haria cia kurihaga andu aria maroraga igeranio na aria mamakaga igeranio invigilators and exam markers kwa matuko maingi na twana igwa haha twina njorogeru twina miaka 8 wira-ini uyu uri wa inoro rucini ri igeranio ciarika ri uigwa mwarimu akiwa ndari ararihwo niguo ndirakwira atiriri andaige maundu mamwe mekagwo ri matikome emergency taru kigerio ni tugeka kigerio November for example kogo ni kwagio ko kwigitwo ni tukahuthira invigilators igana supervisors igana driver aigana security aigana maundu mothe megi horo wa kigeranio how hard is it Kamau kuigira mundu mbeca ciake akirikia kigeranio ri kana o muthenya ukamuriha riu turairwo haha atiriri mwana ona ruo andu aria mekithagia igeranio na gutire muruto thia ka kigeranio atariheire marihaga January why urariho February niki
kana March ndauga atiriri kigeranio giki mweri wa 10 ri ithe matirejista go January tamu ya mbere na noguo muciari arihaga mbeca cia kigeranio niguo ndiroria atiriri nake yo areka kigerio gekithia kigerio ri ararihwo na kuthutha giaka na mbeca ciarihitwo mbere where does that money go to etagwo Lekina senator wa kuria Narok no urehete uhoro ucio akoiga mbeca icio cikoragwo ci haria mwarimu akirikia wira hwaini 5 makiuma ebia ciake page 10 ni hau ndetekania nake 100% niguo mwarimu alikia kumaka kigeranio kana mundu ro kumaka kigeranio kana mundu the uma involved na kigeranio tondu ti mbeca ciina thire ni mbeca cia keri ni nengerwo inuke nacio na nicio magirie kuria nacio thiguku ya Christmas exactly page 10 tuina macakaya majamba ya wiathi maito mukami wa Kimathi ni ahurukire ahuruke thayo no akuria Nyandarua itura ritagwo Jafine mathiko ni ma muthenya wa Juma Saturday neroka mweri 13 na andu aria makitie mugamba wa marauga atiriri maito mukami wa Kimathi mutumia wa Field Marshal Dedan Kimathi wa Ciuri uria woragirwo akirwira wiyathi wito athikwo gibururi giteo kia gibururi state funeral athikwo ta uria twathikire kijana wa Marwa uria twathikire wa Ngari wa Mathai uria twathikire wa Home wa Gakuru na uria twathikire Lucy Kibaki na koratika atiriri ni eguthikwo no ndegukorwo na riri na giteo kia mbiraro no ndakire muthigari ndakire mundu wa guthurwo athikwo gibururi hatari military honors iria cianekwo Kenya ciekeirwo mzee Moi na mzee Kibaki icio ikuhe andu aria manathikwo na full military honors ndirithero ehego presidents maito mathiko make ni marabangwo ni maraharirio na deputy president Rigathi wa Gachagua ni aracereta muciucio na ni araugire mukami wa Kimathi ni akuheo gitio kiu na gitio giki kuheo ri gikuheo ta andu aria meriga guthikwo na gitio ta kiruta mundu gwitwo governor wa tene wa kuria kundu gwitwo Wahome Gakuru no amuririkana kuria Nyeri haya wa Ngari Mathai noguo wagweta Lucy Kibaki na mundu gwitwo wa Marwa governor Nyandarua ugwitwo Kiari Badilisha ni aragathiririe mukami wa Kimathi muno no ndwaitemi yake ria kurehe wiyathi wa bururi kurwira wiyathi niguo na ni arakiugire county ya Nyandarua muharine wa mbere gutigirira ati maundu mane mahathi uria kwagiriire na ithuĩ ta Nyandarua turakwiriirwo ni maito turakwiriirwo ni mundu tuguthoma kuma kuri mitugo miega na mundu uria uratutaraga Njoroge Raila Odinga ni agathie mathiko maya Azimio igakorwo ku kuria Nyandarua Jafine muthenya wa Saturday ni tugathie mathiko ma mukami wa Kimathi Saturday na tigwetwo ni mundu mathiko matire invitation no ndironire deputy president Iraki araigire atongoria othe ni moke manyitanire tugakorwo kuo Juma Jafine korakio mugakorwo kuo kwa mini atia what do you want to mean aya tonyitirania na page 26 ndeto icio tondu Jafine gireti gwa kurimwo na ni county ya Nyandarua page 26 mari okuo goda tumanyitithanie ndeto icio page 26 ni hodi one bica hau reke ikirwo mwiroreri one uria Nyandarua tha ici kuhana ni guthaka muno ni green uronie kwe green tuonio bica ona nyeki ya barari ona nyeki no mera bara-ini ni thaka muno ni guthaka kuhana Ruraya no gwitwo na Switzerland haha na Norway kiundu kia green githaka we gayo bitafu muthaka muno nginya ukaigua to ngigaragaria kanyeki-ini kau kuhana ugo green iyo riu aya ni andu a waru Njoroge waru icio urona ha tutingionera turiithio na uko ni Jafine ikonia riu urona hau nie nawe believe you me tutingereruta hau umenya ni gwekiritwo watho Kamau ni thirikari ya county ngonia ya waru ndigakiragia kilo 50 no ruma yongirora ni makonia makiritie kilo 50 kilo 50 na isi ni kindu hakwe na iteka no igana ona no kone ni igana now the problem ni riri kwe watho
uria wikiritwo ni thirikari no gwikiria ground irenda tondu acugire kumenya nginya andu maguraga waru guku Nairobi matiendaga kauga 50 menda riri ana 90 Nukari gwatiriri wega niki ainyiririe murimi uyu akone faida Njoroge wa Githiji guku ni Njabine Nyandarua County niguo waru ino urona haha ri ikonia riri rimwe ndiwe no gitwikira mathabu atwire murimi ahuthirite ki kurima waru ino tondu ikonia riri rimwe ni kwanyu mutirimaga indo ici ndigo cia Kiambu gutire waru wa kwendia no gaturia twa maiteka twa kuria mucii nona waru ino igana mutwe wa mwana kumikuria waru ino ya ngorofu waru ino ya kinangofu gukuria waru ino mundu yokiraga o muthenya tene na heho thaici aratwirorera na Citizen Digital mugunda makenywa ucuru ni kuhiuhira ni heho nyingi muno arime waru ino meri 3 amiyeje acoke amiendie ngiri kana ta ruhiu rutweku wira uria waru ikonia riri mwe ria waru wira uria urutitwo haha ungikario thi ni mundu akwira mundu uri maga wega agutaririe effort iria aputete haha waru ino coka yoka Nairobi ikonia riri rithigwo rirugwo chips rikuma kwi ngiri 20 in fact waru ino ndegirwo kuma Nyandarua ina makoro kwagi gukorwo mundu ara makoro mauginya no mathondeke gas na thumu turehere waru ithondeke thige nigetha riri by the way governor witu uhoro mukawaria Juma mathiko-ini badilisha ni arakuigua uhoro ukario Juma mathiko-ini waru ino no yandike andu tarukoro ha hega factory ga guthiga tutikiremo kugura machine cia guthiga waru ni nyinge muno yathigwo ri tondu na turehaga giko Nairobi kia makoro macio na matirabatarania Nairobi makoro ithigirwo Nyandarua makoro macio matuike thumu kou na mathondeke nginya biogas na gas na yandike andu a guthiga ni tukwetha machine icio ni nyinge muno uguthio China tugure tu machine tou ni tuinge muno na tunyamu twa gupaki waru waru ino yauma mugunda igathambio igathigwo igekirwo na gakiro irauma Nairobi yukite riko ethige kuma ta kilo beca cigana riu tutigwika mathabu agikoro chips ukuraga atia chips urona twaigana chips twaigana ona tutihuraga ona tutiraga bakuri kare ka mwana riu turithikaga waru 3 igana hega kau ni kega akiriguo yes tukona ga cottage de sirga guthiga waru ga guthiga karati tunyamu tu tukouma kure gwito tupakitwo no tiguka Nairobi giko ni giko turi ha tauni by the hau ha guthiga waru indo ni ciukaga ciethige yes ciuma migunda-ini kana ngone mundu wa chips akaheana rutha akaiga atiriri nona ndora marugaga chips guku Nairobi akaiga atiriri cia kwenda mucia turenge cia straight cia kwenda mucia ture cia ta crisps ure mukwenda cia turwo no tigwa turirwo ku kuria wewe kuana uroka na gikari kiria gikoragwo na etabatia aircon gigakuwa kuma ku wewe gokawe no gwikio gikia maguta-ini waru tatigari aturikoro tutari busy ne gukunia documentary ya thoko ya Paris France thoko wone thoko uria fati gukoro Paris France indo ciumaga mugunda-ini cie pake ithondeke wega ati wekiro karatathi ati urathi kugura kindu ati no guthi kuruga na we create jobs kuria gwitu taru ringi twendagirio nyeni uthio gekerere nyumba mikorikori ya nyeni ugutwara ku angono tuge nduri na kamugunda kana nduri na tufuri twa gwikiria kateke ona zima mani ko tura ko brokete tondu mikorakori iyo ri niyo itagwo kuja kuria kwa karaja meke karazima kiona dakira indo ici ciumaga migunda-ini cie gapakito kanyamu gathaka nuguraga riri nigura itunda ritwendagirio ritagwo apple nona uria tuko tupakitwo na kangi keho turia hega kiwi kanini uguo getagwo atia tiko gakiwi gathondekaga wine grapes nona tuko tupakitwo wega twisama muno na ni twegayo kwanja watuma ndaigwa nginya tumata tuoka kwa green ka green gesama ka green gesama kitaki indo stigma gwitu ipake uguo ati waru ino handu ha kutindeke oherera ikonia no no gupaki ku kwigoro broker iri pakaga kireci kirihagia mbeca nyingi muno ona turi reduce riri marori maya matura para matogaga magukua waru ici haria rari ungithie
twacokereria na The Standard. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiĩ Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? America rĩu gũtihana ũũ. Yani haica I watch you Inoro. Wali kũrĩa kanite yakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokerwo wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno America? Heho Nancy. Heho ya America ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Mwĩyetheri ndarĩ karo gatuhu. Mawĩra nĩ maingĩ aruti nĩo maraga. Kĩndũ kĩa mbere kĩndũ gĩtagwo passion. Ũndũ ũcio ũkorwo wĩ thĩinĩ waku. Nĩ tabarĩra ya ũhũthĩri wa ũgĩ wa mwanya. He kemiko tũtukanagia cikaimba cigatuĩka ta mũgate. Calibration nĩ kũiganania macini. Waigĩrĩra kilo 10 ĩgũthima kilo 10. Ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Gũthondeka mũcumarĩ no nginya tũgwambie tũgerie wire drawing machine. Mũtaratara wa gũthondeka itangi wanjagia na gacinwo na gas, ĩgacoka ĩgagĩkĩrwo heho nĩgetha yũme. Wonjoria na ũthundũri o mũthenya wa mwambĩrĩrio thutha wa mohoro ma thaa 3. Mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya kĩrĩa ng'ombe karĩa kĩrute mĩeri 6 yũkĩte. No ũngĩũkĩra rũcinĩ woe banga gwetherera handũ taramenya harĩa mahuti marĩ weti kũrĩithia ũrarĩithia. Invention ya Super Napier nĩ gũka gũteithia arĩmi aingĩ na rũnani ndĩ ũmwe warĩa mateithĩkĩte. Ona ũngĩrora nginya mũhere wa indo ta dairy meal tene farm ino twatũmagĩra makonia merĩ per day. Rĩu thaa ici makonia macio merĩ nĩ thiaga thikũ 3. Wow. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra wire thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya gũsupply maĩ. Hũra namba ino 0790 300 300. Taruka maũthirikari ngene bo andũ ayo mathondeke mbeca ri. Nĩguo mũndũ aranegena nĩ kũrengwo igoti. Andũ mangĩtongona matimakagio nĩ igoti. No rĩu ũrarengwo igoti, rĩu ũrokire kĩratũmwo nĩ andũ makinegena rĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ. Ũramũrenga kanyamũ karĩa gake ka basic. Tondũ ndarwo nĩ Kamau Alanet ndagĩtarĩ. Ajira mwaria maũndũ manene mũno. Mo nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo. Parking is very important. Waniga wakĩaria nake no aragũ support. Araiga tukorwo atĩ korwo twahota gwĩciria ũrĩa tũngĩkũria cottage industry. Tũgĩkũria cottage industry ndũngĩona mũndũ ũrenda kwandĩkwo nĩ mũndũ. Akĩngũrĩa Njoroge. Nona bũrũri ũyũ nĩ mũtongu mũno. Kenya nĩ bũrũri mũtongu mũno. Ũyũ ti bũrũri wa thĩna. Aca. Ume Mombasa ũthiĩ nginya kũrĩa rũgongo mũno kũrĩa tũhakanĩte na aya angĩ. Nĩ bũrũri wĩ indo. Somalia na Ethiopia mangĩgũraga irio gũkũ Kenya. Uganda ĩngĩoka wĩka benchmark. Tanzania magĩtũra gũkũ magĩtũria mũreka atĩa. Ta imagine ithuĩ tũkĩhoya irio na cumarĩ ndũhoyaga. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Tia wĩra thĩinĩ maiga atĩa. Bũrũri ũyũ nĩ mũtongu nĩ ũtigae kwĩrwo nĩ mũthĩni.
bururi uyu wi indo civil servants marenda atia marugire ni mararegire uhoro wa kurengwo mbia tondu riri wa githinji mundu uyu acokereria mbeca iria ciothe kurengwo ni thirikari hari ciringi igana rimwe thirikari iri kuwa ciringi 52 agutigwo na ciringi 48 tu amwe egwika atia na ciringi 48 acoke ciringi 48 ri acikore ningi iguthwo 16% ya indo ici ingi akagutigwo naki atiri kariri akiwe kai we tarenda riri ni Kamau mundu o ni muthiro mundu wothe wathino ni akoragwo agiciria riri ndakura hindi itakona hinya guthukuma ri ngari yagaki uima ndakaona kindu tondu ikorwo giothe uraria na ndurahota kuhonokia ona kiri Kamau tunginengerwo mushara witu guku kwa SK kanyamu gothe gagathirira mahuthiro-ini he hindi tutakahota kuroka haha ni undu wa guitika tugakiria ki tukaria Njoroge ni andu ingi matio makaria ki rucio andu ingi aria me bururi matio rucio akaria ki ndari na kanyamu igite na ti uguta na ti kuremwo na ti kwaga ni gokaga gathi gothe one ni uria bururi uikaire tondu uyu bururi watwikire wa magoti kurengwo kungurutwo ndakwira kuri higoti gutikona thina igoti no ngirengwo 70% no maundu maria aiko no uracoka nigio karihira services iria urarihira taru for example gutwara mwana thukuru ya private kwigoro gutwara mwana thukuru ya public utire goro koro thukuru ya public ni rahota kuhe gikiro gia githomo kiria gi private ri ndingiraigwa hinya na ngirengwo igoti no ndirarengwo igoti gacoka mwana wakwa ngamutwara thukuru ya goro kana thukuru ya private tondu ya public ni remirwo gacoka ngarengwo igoti gacoka ngathie thibitari ya private tondu public ni remirwo ni gwika atia ni kwe service iyo ugethi page 4 na bururi ntukwenda tugena conversation riu ni gukwenda riu guikarwo thi kwario miario riu yario tweherie riu uhoro wa Raila uhoro wa Uhuru uhoro wa Ruto riu tuikare thi twarie tondu Raila uyu utuire eragwo ri Raila no ndegutura Uhuru ni arikirie riu tuhende ya president Ruto uranie tuguteithania atia twi hamwe ithuothe siasa iliisha tufikiria kuhusu leo na kesho ya watoto wetu sasa ciana cio gikara atia tutio utinda tukirwa Raila hana Raila atari anga Ruto hana Ruto atari Uhuru hana atari apana riu andu acio Ruto beheri meciria-ini tondu no tari uri no ginya tumekirire no ginya twiharirie gwithondeka decision cinamo tutuike andu a issues very painful decisions must be made hindira Raila akehera ri aria mathuragwo na kumurumari magathurwo na ki aria meakite na kuhura na kuruma Raila riria atagakorwo kuo ri magathuragwo na ki yaria maracaria content na kuruma Gachagua na kuruma deputy president na mundu agaca ati content yaku tha ici ruci ni wokira nduri content ingi ungiona ni guthirite ndago kuruma atongoria thure riria atongoria acio matagakorwo kuo ri tondu matigutura ta ihiga ri mugathuragwo na ki content ri niki nuratuthomithia nuratuhe alternatives Kamau no go atuhe alternative ya guthiga waru Nyandarua that's an alternative that's a progressive alternative riu ri page 4 ri murimi wa mahua kuria Naivasha nake tondu athiete hathara muno ri araugire ndekwandika andu na mwisho wa mweri arioyaga andu seasonal kabuni cia mahua na guci nyingi Naivasha ikuoya andu seasonal kimera hindira kwina undu niguo ari kana mara hindi akurabatarania riu nona andu acio othe akwa mahua ri na nio makire tauni etagwo karagita kana Kayole he andu na hau ni ndahona mekurora ku andu amahua aria naguo kwandikitwo andu aingi ona na kuria Hells Gate ugitonya na kuita rungegera barabara etagwo Riki andu aingi mamita barabara ya Riki kuria Naivasha kuu nikuo kwi makambuni maria maingi muno ma mahua andu acio mari heo mawira kuringana na kimera kuringana na uria kuhana gweka kimera ni kia mieri tena mwaka ri mieri tena na meguthiku mekurora ku no tha icio ngithiuruga mehu na kirori wajia kuga nyenyi watu ya nini ukona makihura ruhi aria issues aria andu ngaragu ndioi kana yo Azimio ngaragu ndioi kana yo wa Kenya Kwanza ngaragu ndioi wa gukua naku yani twarie issues twarie page 6 pastor ndagwira tumwita muhunjia Ezekiel Odero ni aracokereirie mathabahu muthenya wa ira na ni macamanitie na Raila Odinga muthenya wa ni Friday kanisa ni macamanitie atiriri to heicio ni macamanitie na kuratuika mundu gwitwo baba ni gutigirira ni araigire ni gutigirira ati andu matehĩtie matigutwarwo igoti-ini ni undu wa uhoro wa Shakahola
tondu ti othe makehia ti othe magire gukuithio murigo ona ndegwire deputy president Rigathi Gachagua akiuga atiriri matikahumbirwo murengeti umwe othe uria muru ri agirwo we ti atungatiri othe mena mahitia ti othe mena mahitia ucio munanuku ri ucio roraga andu na orera andu matikarire ri ucio ni tofauti agirwe we ona ithuĩ gũkũ media ri tutikahure kanitha ciothe acha iyo njuru niyo mbegu yo njuru iyo tiagaga emwe otho kwiragwo na Zimbabwe Harambee nzima nikuga ugikia ugikorwo na waru imwe thuku ikonia-ini ibuthagia ici ingĩ ciothe haiya koguo tutikerute yo thuku gikugi gito gikugi kiwaru kiu githuku ndari tori meaning ingĩ njũru wega thiĩ gũciĩte haha aterere aya waru yo njũru waru yo njũru tuthiĩ tu ũguo tukĩroragira ngathĩti ĩno no ndĩrona nginya mwecimu wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Shinga nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ rĩ Kiruga wa thuku na njĩrĩ mũrabatara time nyingĩ tondũ nĩngwenda mũmũrie nginya ciũria icio cia maũndũ manona Akenya nĩ maranegena nĩ ũndũ wa nginya taxation twĩna ndagĩka 10 cia ngathĩti tũtingĩnengera mwecimu wa ndagĩka icio 10 ndanyita icio nĩ cia ngathĩti page 21 page 21 ni hodi ni uhoro wa Kirinyaga na Nyeri na Kiambu ndona hena Kirinyaga Nyeri na haria Karongo na Kiambu aya gatwajie na ici cia macani na murataguo gwitwo icoho ri wa KTD ni yo ndramwe na haha icoho nyona magikurehera macani ni matingehe nyona okireherwo mafagiti macani hati na thina mundu gitondika kithae kuhana atia rucini nyonaga no yorehagirwo macani no ni sati gwicokia kwina uhoro wa macani ni urario muno guku Gikuyu-ini yes na arimia macani ithei cia macani cia Nyeri na Kirinyaga ni marauga maheo kahinda mahote kwaririria uhoro wa management agent contract ure ithei cia kuirerugamagirĩrwo murimi wa macani wa directors in Kirinyaga terekethome na githungu taure in Kirinyaga kuria Kirinyaga directors from Mununga ma director kuma kuria Mununga Kimunye Thomaita Dima and Kagaita na Kagaita raised concerns about some of the clauses in the draft management contract and thus asked for more time. Ni maraiga matirakenio ni maatho maria mendekithitio megie uhoro wa urugamiriri wa ithe icio na ruma kaiga ni marenda maheo kahinda mambe mecuranie na mathuthurie mamenye ikinya kana mwerekero uria mekuoya kuria kundu gugwitwo Bunaku ri directors a Rukorere Mungania na Kathangariri ni maraugire KTD ni agent wao ni ndanyita kuna andu marenda kurugamirwo ni KTD na kwi matarenda kurugamirwo ni KTD nikaigua Nyeri na Kirinyaga mauga atiriri twambe tuheo kahinda twambe twithuthurie tureka na maundu ma KTD renda kwendekithia kana endekithitie ri nitukwota gutwarana namo nigetha tuheane mwerekera witu tatika nini directors from Nyeri based tea factories also requested more time to conclude negotiations ni mararaniria Nyeri has Gathuthi Iriaine Ragati Igetuge and Shiga tea factories mau muheshimu wa gukwa kire goko Shiga kire githii kimwe kinene muno kuri Othaya haya tuthi Murang'a na kuori directors from Gataga Kadara and Kegumo will meet the management agents on May 10 okay wagatatu while those led by Shega Kirode from Keru Tea Factory will meet the management agents on May 11. Nona kukiru niko kwa Joan ono acio magacamania ke Thursday matigatwara nothe marathi mundu rita riao nigetha mundu mathie metetere na marore turore atiriri KTD muratwira o kana muratwira ona kana mugitwikira ona nitukuhota tuheo kahinda nginya twicirie itigwo ndona haria thina ori thina wiha the bone of contention yes is on the reduction of management fee from 2.5% of the total sale of made tea to 1.5%. Kiria murimi ararengagwo 2.5% tene ya management itigwo riu ararengagwo 1.5 ndetiwega ni wega management ni retikiro ni kuhota kumathondekera ogwo erenda na njire na mbeca icio KTD ni ramariaga ogwo ni KTD iriaga ogwo kanu tondu they raised concern about some of the clauses in the draft management contracts ginya ore mararihagio mbeca
to nikio ndirenda tucarie mutaramu wa maundu maya nigetha twire niki kirari akingi nake twike ugo na twike ona ihenya ye twike ona ihenya caria andu aya twethe mundu uguka tu horo wega ona iso wa KTDA ona by the no ngitari wa KTDA acio tutikamarehe turehe wake turehe murimi kana caria murimi kana mucaria wakiri riri mutaramu wakiri Ngũnjiri wa kuria uthaya ndaririkana ucio no atuhe horo wega na murimi no atuhe niki kirathi na mbere nigetha coke aria tukimeta ri turamoria niki haha tondu riu weta KTDA acoke aukire na bagiti ya macani ri Kiambu ri governor kite wega wa matangi ni ararutire ciringi bilioni 1 cia thibitari nona riu horo wa thibitari Kiambu congestion wagi wa dawa broken down equipment dilapidated infrastructure riu mau matuika mathina ma tene gutiriagaga dawa tondu reke ngwire gutie kindu gitura murwaru ta guthii thibitari ugathondekwo kamenyeka murimu hari ori ucoka kerwa atiriri kamagu gwika uguo tutire na dawa nona na hari aja thie ni ukuona dawa icio riu dawa cie goro muno Kiambu mutikaga dawa muyuro cio rakoragwo kuo congestion andu kuhatikana uhoro wa guthii thibitari wakora ate hindo citararuta wira ringi machine fulani ni yakwamire by the way tariu ri ndirerirwo atia he machine cia gurirwo tikaciko thibitari ya Gatundu thibitari ya Gatundu ira nene igegania igegania kana level 5 ona Gatundu no kuri kwi thibitari igire nene ku kendirikana ndete ndirerirwo kwi machine cia gurirwo no itire ahuthiri kana andu ataramu acio gutire mundu hegeire machine icio inda cia radiotherapy na itagwo radiotherapy cia kiguritwo ni kia metagwo sonographer na radiographers ati sonographer haya mwagurire machine no ndiri na andu ma kumihuthira utaramu gutire kana riri aria mathomera wira ucio ri mako mahuritio ni mabũrũri ma nanja ihenya muno magathie ciringi icio waigua bilioni 1 Kiambu ya ruta ri na ni thengi muno wa matangi ni gwika uguo ri ni mbeca cia guteithia na kuguna nacio imariri ciruma Thika na Kiambu level 5 hospitals iteithie thibitari igegania no amigweta thibitari ya Tigoni thibitari ya Ruiru Kigumo Kihara Wangige na Githunguri nicio major contributors na ugenda kumenya horo wagima wa mwiri wega ri taria na Mucedo governor Mucedo na ndiri mwita hahe maundu athomithagia megie horo wa governance riu nona riu kwaja thibitari riu maundu mogima wa mwiri ucio ni expert mwega muno egutariri maundu macio wega muno Mucedo no muona ndimwe ni murata wakwa no wakuria ndeia mwethe governor Mucedo ona no mwethe wiki eno Thursday etigwo twaragi horo wagima wa mwiri mucire maundu ma egutariria wega muno haya turekerie hau no turekerie hau no ti tondu ate wa mathaa ni tondu wa kukuga no agithire Jackie Gorgeous aja tugaithirie mamu eta mwarimu Jerry wa Gakui kuria Gakui mire no mani aranjira atiriri mire no mani akoragwo kuria munanda kuria kuria winaga aca dainaga arajira ngeithiria Francis Munyaka wa munanda bro ya shosho wao itagwo shosho wa Norman na brother yake witwa David arakihono arohono na ihenya haya muria winaga itagwo atia ti Mary Norman itagwo Lincoln Mary Lincoln ogitheke muno Mary Lincoln ni muini aigaga twagirirwo ni mahinda kwagirirwo niki ni mahinda twagirirwo ni mahinda na Njoroge ni we mundu mwega muno waiga gwa niki tondu we ni wikaga ate ni ukiragiriri maundu maingi kurutithania wira na ni haha miaka 8 ni uhoro mwega no ngai gatuhe no grace ya ngai tikwagira gwitu kama wona wewe mundu mwega you are a very good man no ni thiagwo rimu no ni andoko maguthiaga no ati na thina ndagire coko ngona coko ndito ai coko cia don't worry about cia momo kaige orune kwirwo ndu Kamau orune kwirwo ndu then you become what they have told you no gwe twari horo wa Nyandarua twagwa indo itigaye kuma mugunda cigoka ciendetio town igatharagiririo na kuu ikaheo value cina kuu
gũkora andũ arĩa mendagia waru citarĩ thige magĩkũhũra rĩu gũkora andũ a waru magĩthĩa na niĩ ndauga atĩrĩrĩ waru ĩno rĩ no twethe macini kuma onokorwo nĩ China ndeciona gũkũroko tũtigia mũndũ ũĩ gũthondeka macini icio waru ĩno ĩgathigwo ĩgapakwo wega ũngĩthiĩ haha Kariobangi Light Industry no haha Kariobangi ũthiĩ ũmere ndĩna kamacini ndĩrenda gũthondekerwo kahana ona megũthondekera kĩrĩa gĩothe ũrenda tũrutaga tĩri Nyandarua tũkarehe Nairobi wake wa waru makoro macio nĩ makina gũkũ ũrakua mũkorokori wa irigũ kũrehe Nairobi ũgeke atĩa ndũkuya irigũ ningĩ ũgacoka ũrĩhĩrwo tigiti kana ũrĩhĩrwo maguta betero ĩkĩrwo ya gũcokia mũkorokoro ũcio kũrĩa wagĩrĩire hĩndĩ ĩyo kũrĩa rĩ kũrĩa kwĩna andũ mangĩruta wĩra ũcio na tũmarehe atumia arĩa matindaga harĩa haitũ rĩ no mahote kũruta wĩra ũcio wa gũpaki waru icio gĩko kĩingĩ kĩrĩa tũtwaraga kũrĩa Dandora no kĩhũthĩke wega mũno mĩciĩ-inĩ itũ mboga ikiuma mũciĩ mboga nĩ thondekwo wega ĩrĩa tararĩyo rĩ ĩgatigwo kũrĩa gathondeka kĩndũ kĩngĩ ya kũrĩyo ĩgapakwo wega ĩgoka ĩpake nyanya nĩ ciũkaga kanyamũ kau gatiũke gekaharĩria atĩ ũrathi woete wĩ mũgũri gaikia thaburia karĩtwo atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrora wĩra ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ no nginya ona ithuĩ tũkobie kũrĩa kũngĩ gũikaragwo atĩa otherwise twaga ũguo tũgũtũra twĩ poor third world country thengio mũno kama bũrũri wa kũrengwo magoti thengio poor third world country no ageithio nĩ mathenge wa Kabirũ nĩ ndageithĩka ũcio nĩ mũndũ wa rangi nĩ ana rangi mwega ũtauragĩrwo ũtaũnũkaga rangi wake nĩ ũnũkaga ndiĩ ndahũthĩra ndũrĩ wahũthĩra then Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ